Ngũrũrio. Yes. Ya borithi kana? Firigiceni operation. See, nowadays no iguaga kwĩna operation ya borithi. I don't know whether they are as intense as they used to. Aya mwaitũ arĩa twanaingĩra cero rĩ, tũtiaingĩrire nĩ gũkorwo twĩna mahĩtia. Twaingĩrire kwĩna operation cia mũthemba ũrĩkũ? Cia mũthemba ũcio. Umĩte na hau nĩho mũndũ ambaga akamena borithi. Twananyitwo twĩna kama kamau wa kamũce tũgaikio kĩnyago for no reason. O ũguo mwĩkorete gatagatĩ-inĩ ka mũngũrũrio. Kwarĩ na mũngũri wa borithi cietagwo raino, ndiũĩ kana gĩkosi kĩu no gĩtũire. Nĩ kĩrĩga kũ disband after not very good reports coming from that end. That was very good because I am one of the victims. They should have actually been fired. Matiagũkenirie. Ĩĩ, twĩna kamũce. Okĩte gũcera rĩu twĩna Christmas holiday Dandora. Magĩũka magĩtũikia kamũrũngarũ. Kĩrĩa mekaga nĩ squad ĩdisbandagwo. Na tũkĩandĩkĩrwo irigo sec. Ngĩrigwo niĩ rĩu ndĩ mũbatithie. Anyway, mũndũ wĩtagwo Samson Ogere nĩ acokire agĩtwarĩrĩria. He was the OCS then. Rĩu friction iria ndĩraria ũhoro wacio rĩ, nĩ back in the days. You see, boy child rĩ has always bore the brand historically. Handũ hothe hagwetwo birigiceni, the victim is a boy child. Almost always. Almost all the time. Yes. Nĩ wakora ona tũgĩkũra rĩ, especially environment ya thukuru rĩ, nĩ kwarĩ ya kĩndũ gĩtagwo an emergency operation. Yes. Nĩ kwarĩ ya nginya na parade cia ihĩĩ. Ĩĩ, nĩ gwetagwo parade ya all boys. Every male pupil. Come here. Mũndũ wothe wetwo kĩhĩĩ. Kama hujavaa dress. Yes. Kaa hapa. Hapa. Ũkanjia kwaria nĩkĩ? Nĩkĩ rĩu ningĩ gwathiĩ? Nĩkĩ gũthire? Na nĩ wamenyaga yetwo ya all boys. Yes. Ti kĩndũ very conventional atĩ gũkũhũthĩrwo conventional methods. No, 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 no. No, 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 no. Somewhere inspired by the Nyayo Torture Chambers. Nyati House. Kũrĩa njiguaga andũ marekagĩrĩrio thuraku ciaiganaga. Na gũikio maĩ-inĩ. Yes. Aigua kwera no eh. Mumejifanya sasa tumetoshana na nyinyi. Ndio. Ndio. Wewe ukarigwo, you know, they are the good ones of you ukarigwo, what have we done? Why are What we, is it? Why are we even here? Rĩu niĩ rĩ. No ndahĩtĩria. Rĩu mwarimũ wambaga rĩu eka kĩndũ gĩtagwo rĩ elimination method. Yes. He tũhĩĩ twagũagĩra mũno. Ũkona nĩ twatuĩka the first people to be acquitted. Tũmĩkũrinũ. Do they have a symbol of their faith of their faith on their heads? The turban behaves. The turban wearer are eliminated. Were acquitted. Aiwa. Ibrahimu. Smile. And your cousin Nahum. Mishaki wafuate. Mishaki. Wapi Adonija? Yenyi rudini kwa darasa. Isaia. Yenyi rudini. Mukona rĩu kĩgongona nĩ kĩamba kweherio. They have done away with Baba Na meheria the spiritual. Na andũ arĩa marakinyia threshold ya kiugo. Yes. Inyuĩ angĩ a kwĩringĩrĩria kiugo. Yes. Ũgacoka ũgathiio rĩu ihe iria ciũĩkaine ona na average Friday nĩ mavolunteer gũthoma kiugo. Festus. George. Mũragũri. Emmanuel. Who is that? No. Kahuba. Kahuba. Amuka. Deni. Muka eliminate kũringana hau rĩu nĩho wamenya atĩrĩrĩ, history ya mũndũ nĩ mũrũme. Ũkarigwo, okay, what is happening? You see, kwĩ andũ matarĩ consequential thukuru. They were not even noticed. You are neither here no. No are there. Rĩu we ndũrĩ ũndũ ũngĩkwa akui. You are not known for anything. Yes. Wĩ maihũria kĩ? Waiyũria ndua. Ti ũgĩthome ũhĩtũke. You don't have a claim to fame. Ndũkoko curricular. Ti ũgĩthake mĩbira kana ũteng'ere. Yes. Ti ũinithie. Ti ũgĩtuĩke scout. Ti nothing. We ũkoragwo tu a statistic. We ũkagĩra harĩa hagwetagwo cukuru ũyũ wĩ ciana ngiri. Na kĩrathi gĩkĩ gĩ ciana 69. Ĩĩ. Mũkarigwo, okay, what is wrong? We are, nĩ kĩ ihĩ twekire? Kaigua mũrũ ehe. Mnajifanya hamjui kunaenda aje. Githĩ tiguo? Twaiganania githĩ tiguo? Ĩĩ. Ĩrĩ. Ũkona kona thanju cianjia gũthathaũrwo. Yes. Ũkarigwo, why are you being punished? Hĩndĩ ĩyo kwĩna arimũ ta 19 arĩa me hau, the male teachers, they are on your case. Yes. Mũkorio tunataka sahi sahi. Na nitahesabu mpaka 10. Saa ya mwalimu Batia ikuwe imeletwa wapi? Hapa. Hapa. Saa ya disco. Disco watch ya mwalimu Batia Iwekelewe hapa. Ĩkorwo ĩha ngĩhingũra maitho tũramũraga inyuothe. Inyuĩ arĩa mũtoĩ nginya thaa ũhoro wayo mũkanjia kwĩũria ĩũiye iya wa Twakua thaa. Rĩu ithuĩ rĩ ciana cireretwo no kĩarĩ. Oiye iya wakwa. Tũraiya thaa tũhi ona nĩ tũĩ ciendagio kũ. Ona nĩ twĩigũragwo atĩa. No nĩ mwamenyaga within the circle you would zero in on the potential criminal. Yes. He kĩboko wa cama gĩũkaigua mũndũ auga, Ndiona ndiaga gũkũ mũndũ aiyaga nĩ macaria. Macaria gani? Macaria gĩa gĩa boĩ. Enda ite. Point ye ũkamenya rĩu nĩ wamba wambĩka mbara na macaria. Nĩ wamũneana. Wauma rũgĩo-inĩ wa gwaku. Mwaki-inĩ. No ũkona handũ wahurũkĩre hau ĩ. Kaba ũneane mũici. Ma investigatage batha. DCI aya ndiru nake. Mĩũngũrũri ĩyo ihĩ nĩ cionaga ũrirũ. Ona aciari arĩa marahĩtũka hau renji nĩ makĩrio ĩ kũgĩire thukuru. Itarakĩona tũirĩtu. Kamekire atĩa wa njambi? Ũngĩona gwĩtĩtwo imwana theri rĩ, ĩyo nĩ ngero. Mũciari watuĩkaga concern rĩu gĩthia akauga atĩ mwarimũ nĩkĩ meka? Thiĩ macani we. Jipe shughuli. Ati wĩra waku. Nĩmegũkwĩra mainũka. Kana ũgakora kwĩna ka outbreak ka mũtugo atĩ nĩ mũrecora tattoo na divider. Yes. Namba ĩretagwo ngirainda. Yes. Kana kamũtĩ keho, there was a back of a certain tree mekaraga nako makeĩkĩra tattoo. Yes. Ĩyo nayo yarĩ a very serious operation. You see, they would actually now label you devil worshippers. Waigua mnajiweka alama. Wale wamejiweka mark of the beast. Mkuje hapa. Hii ndio mnaingia Masoniki. Masoniki ni nyinyi Mufti Moses. Ye, wale mnaomba shetani, leo mtajua. Hapa hakuna nafasi ya shetani. Hakuna nafasi ya shetani huku. Marũri mau mũreĩkĩra ma ngoma. We, nĩ watukanagia na Gĩkũyũ. Gũkũ tũrarutũrũra ngoma ũcio. Na arũmĩrĩri ake. Na arũmĩrĩri ake. Ĩ, na mũtikũrĩkurutia andũ gũkũ. Ndĩ, there was a sign. I think it was during the a Hitler sign. Ĩrĩa yakoragwo ĩgekĩrwo ũũ, gathiĩ ũguo na kangĩ ũũ, na kangĩ ũũ na kangĩ ũũ. I think it was a Nazi. Is it Nazi? Nazi. Nazi. Yes. Ĩyo nĩ yekĩragwo mũno. It's a painful process. Na nĩ kũ influence. No na gwĩkwo mũngũrũrio ũkorwo nayo. Yes. Ukageria kuga mimi nikuambiwa, niliambiwa. Uliambiwa mwili ni ya nani? Nikaambiwa nikiweka hiyo mtu anafungukaga akili. Sasa hiyo akili kuja tukuonyeshe vile inafunguliwa. Karibu. Tutakaa hapa na tusetari tutoto. Yenye ni mahitira. E, mumekuwa hitira sasa mtupige. Yetiguo. Na wewe Macharia, si ulikuwa hata umerudi juzi kutoka nyumbani? Nani alianzisha hii? Nataka kujua saa hii. Ugethwo rĩu the maiden. Ũrĩa ũrarikuruti andũ. The pioneer cultist. The agent of The agent of doom. And radicalization. Yes. Mwakoro ũcio ena nginya cigana ona. Ena tatu nginya nĩ ciahonire ciake nĩ irema. Ah, let me tell you. Boys, kanua gakwa rĩu kĩhĩ kĩa hendi nĩ kĩwĩlĩirwo gĩkĩinũka andũ maruta mathata maithe nake. Mwahũra mwana wa hendi. On behalf ya ithe ũrĩa mũtangĩkinye. Mũtangĩkinyĩra nake akamenya ĩyo nĩ ndũmĩrĩri mũramũtũmĩra. Yes. Nĩ mwatangatha mbara. Absolutely. Mweka wa birigiceni mũgaikario thĩ parade hĩndĩ ĩyo maruma huyo keka akerwo, "Samson, angalia nani alikupiga. Ukiguswa na yeye unakuja Unaamka. wapi?" Hapa. Ii. Aoka hau ta mũndũ ũra identify arĩa maiyire mbeca cia Golden Bank. Na ngororisi. Na Glorisi na arĩa mendie mask cia KEMSA. Na NYS2. Yes, hĩndĩ ĩyo arũmĩrĩirwo nĩ mwarimũ ndũkamũ intimidate. Tondũ he ũndũ ũngĩamũ intimidate iria kwagarare. Ĩĩ. Aha. Okua mũthĩ kamba ũgetanio na popi. Popi no okua mũthĩ we. Ni nani na nani? Why are you standing there? Mbona unasimama hapo? Naangalia vizuri. Hĩndĩ ĩyo hetwo threat nginya Munaambiana nini hapo? Nilikuwa nafikiria ni yeye lakini sio yeye. Aya, endelea. Huyu. Ukiguza unasimama bebe. Huyu. Aha. Na ule. Amka. Ii. Na wale wawili. Hata mnakaa pamoja. Ukaigua hao wengine rudini darasani. Mũkamenya acio rĩu nĩ mwamahotha. Makue handũ-inĩ hanyu. Nginya mũkanjia gwĩciria kũrĩa kũngiuma ngũ cia macakaya. They have dared the frontiers. Mũkahũra mwana wa hendi. Na hĩndĩ ĩyo nĩ last born, mwana ũkoragwo wĩthereire mũkamũtugutania na ndoro. Na mũkamũtarũrĩra mabuku. Akorio, "Ehe, Samson, ugani alikugonga kwanza?" "Ni huyu, na akasema baba yangu ni ubwa sana." "Au, wewe kaa pale." Gĩkuũ gĩaku gĩ kando. Ure mwana wa hendi na ũrume hendi. Thembaga nayo ndĩngĩcunga. Ndakwĩra ũngĩatigirwo the last 10 gwekwo observation kuonekane we you have an alibi. You know an alibi nĩ kuga atĩrĩrĩ, he handũ warĩ haraihu na crime scene. Yes, gũkona mwarimũ ũmwe akauga huyu awadanganyi. Tulikuwa na yeye Gakoigo. Alikuwa ametu, nilimuona huko akigojea unga isiagwe wathiĩ ũkĩinaga nĩ wanjomorire matũka-inĩ. Kũnindwo. Gũtiarĩ maĩ kana aba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra. Mwagĩthiaga nginya gũthikĩrĩria mbara rĩu mwĩ kĩrathi mũkaigua nĩ cacire. Mũkaigua wai. And you know some of those people marĩkania na thukuru hau. Matigĩire gĩthomo hau. Boys out. Ĩna 14.